winyi morauga ati thibitari ya gatundu tawira ni murenda kumenya no wena kana inyi murenda motungata turikie nagetha turikie mucemanio witu na thayu mureke tuthike thikua munyonyi na gitio mureke tuhorere mucorere horai koguo ni ngurakuwa undu uyu ni ndiraiguire ruo runene muno na munjitikirie ndirugire oro haha na tondu kanua kendagia ngingo yakwe ngigathie mukamenya yathire ni kwaria ki ma ni ndiraiguire ruo runene muno muthuri uyu akomete thibitari thiku 4 akaga kurorwo muthenya wa kana nirio turerwo twethe mbeca tumutware kundu kwina ICU na guku thibitari no ina ICU nigukuonia message iria ndandikirwo na ndikahota kumitharia igie muthuri uyu thibitari kuria gugie agietherwo kundu egutwarwo kuria kwina ICU murenda motungata no njugio arigaririe ndi mwire arigaririe weje jothikiririe jothikiririe inye mutinda mukenegana mupige kelele mutajua hii maneno lazima mfanye ithuĩ tutirenda kumenya no wina thibitari iyo tondu mbeca cia thibitari na ningwenda kumwerethera na ari korwo karugwatha mauma guku ningwenda kumwerethera mbeca cia thibitari iria iheanagwo kaunti ya Kiambu ena ciringi bilioni 21 enacio no ni kuroneka mbeca cia kugura tucui ndironi egariti ni mukiandika ati ni mukugura tukurwe no gutire na mbia cia thibitari utaramba kurehe tukurwe wambe uthondeke urehe ndawa guku thibitari ino no cio ti horo turarĩrĩria na tutirathaithana na cio tafadhali gutire undu turathaithana haha uhoro wa mundu wa gatundu kuheo ndawa na kuheo motungata na kuheo rigitani tutirathaithana gavana wa Matangi kuja hapa lete dawa kwa hospitali sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi hii maneno mengine yote hii sijui nini ni kelele kodo kukuroneka pesa haya reka mweci mwarekie kwaria turikie nagetha turikie mucemanio witu na thayu mureke tuthike thikua munyonyi na gitio mureke tuhorere mucorere horai koguo ni ngurakuwa undu uyu na nie ndire cuba ngiuga uguo ndire thiini wa cuba ndirauga atiriri andu a gatundu no nginya thibitari ino imahe motungata andu aria mena thibitari io mende kana matiende na hau niho turi andu a gatundu uguo niguo murauga tuheo motungata ni mukuna ukaigua mundu ikarite thibitari thiku 4 ndegutungatwo ni mukuna kuigua uguo ringi nie ndikwaria maundu mangi oro ucio ndani na haha no angikorwo gumenerwo kwaria uhoro uria wi wa ma wigie ugima wa mwiri wa andu a gatundu south so be it tukuonana haha nginya mwisho na nĩ ũndũ wa maũndũ mau guku twina mũmbunge uria wĩrĩga gũkorwo guku na niwe cabinet secretary witũ wa public service etagwo Moses Kuria. Karibu sana Moses Kuria, ukawarie na ndoa yako. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, na sasa tukaribishe Mheshimiwa CS kwa makofi na nigatha rehera birabi yake na family. Asante sana. na mutige kurira ni thibitari we wathire muthenya eto tutigithura na tuko tuthura na muthenya ugikora andu ari gitwa matangi ukihura x ni hakuru ni hakuru ni kugata sofika mukule ujeuri yenu ela hindi weke mugathimaga andu wega mukimathura ndona tulio hau gikonyo giakwa rurira rwakwa ruthikite guku gatundu na gugutira riri ritu ria Mwangi na Githuya gutire hindi history igacenjio yuge ndathomeire kundu kungi tiga guku koguo guthiete kana atia ni gutire hindi ngatiganiria gatundu na horo wa thibitari iyo ni njiguite na uria ngwenda kuga ni ati
kwaria na minister wa health na ona president ndio mwandikira message ha hindi ya Kabogo kura Kenyatta ni andumire na tugithie kuria Thika kuria Kabogo na wabici tugisaina agreement MOU thibitari ya Gatundu inengero KU marugamirire Kabogo githio uri ya gwathire uko ngweta Gonyoro agitwarithia Uhuru uguo kando gwitigo thibitari yo itanengeretwo KU ni economy minister wa thirikari ndinapendera tinga cibu ino thibitari ya Gatundu igutuika ya national government andu maje gwitikira tene ina uru na mundu no akamuria murikitie mbara cianyu nyambo ya thibitari ino nigetha gutigirire ati ni umuthi ungijuria horo wa ndawa ndigicokia tondu ona di national government ndiri na say thini wa thibitari ya Gatundu no ndamitwara national government no guo gutwarikane na Uhuru wa Kenyatta ndamitwara national government ungijuria horo wa ndawa ni gugucokia otogo twero haha ni mwezi mwaka gombe thibitari no ina facility nyingi muno utiru tutekita ina ICU na andu maimaga kundu kuraihu muno na kioneki gitu kiari andu maimage kinya kuria Ethiopia magoka magathie thibitari no ya Gatundu koguo masimu wa jiji ndina una mundu na gitio no itweanite gitio na thio were munene waku ena thibitari nyingi muno cia kurwanira ino ya Gatundu wadigire ino ndio gonema ya ndio wagitio kiandiki ino ndio kunema na tutikoranie kiuria tutaru ndaigute hena pia ciraheanitwo guku ati county government niyo irathire kuga pia citikaneanwo ni national government nune ngucirehe no ndikunengera county munengera andu a KU marugamirire ira andu a mutiura gatanda nene ni mwana ndi munene ino me ni kugatia wewe ni murugo wa miario wani keguire minister wa thirikari daria uyu ni final no igua turukiaria ni taruto raria kana itigwe andu itu nikore igire kinya isteno nikumuita inyuothe ona nyumuke muria mucerera nyama kuria gwitu muri othe etuguo mumenyere mwaciarire katuguoi koguo minister wa thirikari kuga thibitari ni atiga gutuika county yatuika national ruoro cio ni final ru jiji mwagimu muthima njiririe guthondeka maratathi ma handover ituguo minister akiaria na minister na bendera thika cibu ucio no arikira haha ucio uke riu gwethere wira ungi no sio arikia ruoro wa thibitari ya Gatundu aikonie muru wa mwaki ya na ndio itura riri ni thekagirwo ati thibitari ya gwitu kiri mwere Jomo wale wa Gatundu president wa mbere Moi yale wa Rift Valley president wa keri Kibaki yale wa Othaya president wa gatatu Uhuru yale wa Gatundu president wa kana Ruto no akore Eldoret president wa gatano andu a Eldoret mena referral hospital yao level 6 itago kuria Moi teaching Moi University andu Othaya mena level 6 yao kuria Othaya kaitho andu a Gatundu tukatulicia na cia nyau koguo na ithuĩ ĩno thibitarĩ na ithuĩ tuĩke referral hospital ta iria ingĩ koguo njĩjĩrĩ nyamũ ĩno yatuĩka referral ona nĩ ũgũkena ona nĩ ũgũkena tondũ kanyamũ karĩa tũrehaga gũkũ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ koguo ti kũmũmena kana kuga atĩ mũtiriganĩka mũtiriagĩrĩru no nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa tuerere ikahora twambe tuwe ino tumetwe rifaro tondu ina maundu mothe makinyite ma gutwa rifaro ano itore mwetekera thibitari itu aga tondu teke rifaro
mwetikira ni undu wa ndiki hari ari thibitari no itwetwike ribaro no ucio no warika na twariki horo ucio ha toni hari ndirarikeria ti hega ni hamwe ti toni ndona chairman wa thibitari witu wa Gatundu uyo we haha Mheshimiwa Njigi my friend na no watwikira wa itura riakwa na ni ndikoragwo na interest na uteti orona hanini ni nginya giti kia munanda ndikarugama nginya KMCA ndigeka atia bara no ni kwenda gukwira mamurata wakwa handu haria hagwitwo Gatundu thibitari ti hega dino kana bire na oru nawe no kwenda gukwirira oha ni ndiraiguire ruo runene muno na muje tikiria ndirugire oro haha na tondu kanua kendagia ngingo yakwe ngigathie mukamenya yathire ni kwaria ki ma ni ndiraiguire ruo runene muno muthuri uyu akomete thibitari thiku inya akaga kurorwo muthenya wa kana nirio turerwo twethe mbeca tumutware kundu kwina ICU na guku thibitari no ina ICU ni gukuonia message ira ndandikirwo na ndikahota kumitharia igie muthuri uyu thibitari kuria gugie agietherwo kundu egutwarwo kuria kwina ICU where skithae ona tungitwika ati ni twahumbo kanua na ihaki kuri mwanaishi wa kawaida uria utoyo thibitari ingi oyo ino ya Gatundu aingĩ nĩ megũkua tũngĩaga kwaria ma kana andũ a Gatundu nĩ siasa ndĩnayo niĩ ona mũngĩkaigua nĩ ndamũhoya kura mũtikanahe no nĩ kwenda kuga na njugeti hena ndara gatagatĩ ka national government na county government thibitari wathiĩ gũteithio gũgatuĩka nĩ wa county mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka nĩ wa kĩ nĩ wa national government no kwenda kuga ũndũ ũmwe kana nĩ wa national kana nĩ wa county tutirĩ na bata na kumenya thibitari nĩ wao ithuĩ twĩna bata na kumenya twaingĩra thibitari nĩ tũrathondekwo twaingĩra thibitari nĩ tũrona ndawa ndagũthaitha tondũ nĩwe chairman na thũmbĩ o nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai akũhete o chairmanship ndagũthaitha my friend ruta wĩra nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno tũgĩetha ambulance 1 hour muthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nigetha atwarwo thibitari wa Kenyatta na thibitari ĩyo nyene nĩ ĩrĩ ambulance ũndũ wa kerĩ tũkerwo thibitari ndĩrĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU nĩ cia mũndũ na mũkamaga gĩkomere koguo kwenda kuga mũrata wakwa it is getting worse, it is getting messy na no tondũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo mũreke ruo rũrũ rwa ndiki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence mũhuhi wacio rwangĩkaona ũru age kũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera ona ni ngũtũra njaragia ma ona ni harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ no thibitari witũ wa Gatundu mwĩcirie iwega haya ugaikara ngora thimũ nĩ ũndũ wa gũteta ndĩ ndakiuga wega na ndĩ ndagĩcira wega